Mathaa ma mĩaraho riũa rĩ thaa thita nĩguo Nicholas Mũcemi wa itũra rĩa Kaganda mwena wa Mũrarandia kaunti-inĩ ya Murang'a ekĩrĩire kĩo wenji-inĩ wa barabara ĩrĩa ĩtonyete itũra-inĩ rĩrĩ. Akoretwo akĩenja barabara ĩno gwa kahinda omĩrĩirie riũa rĩhiũ akiuga ndarĩ arakinyanĩria itanya rĩake. Thutha wa kuona mĩnyamarĩko ĩrĩa aikari aingĩ a itũra rĩake mageragĩra barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Hugo na Kĩawanjaria hatarĩ mũtongoria ũramakua tha, nĩguo Mũcami aroire ikinya rĩa kwenja barabara ĩno ya kilomita 2.5. Ndĩreciririe ũhoro wa kwenja bara ĩno nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩgwa niĩ mwenyewe, ona hĩndĩ ya mbura ndĩikũrũkĩkaga, ona bara ĩno nĩ ta haniĩ ta yariganĩire na nginya tũgĩtua njĩra kwene mĩgũnda nĩ ũndũ wa bara ĩno gũtuĩka ndĩngĩgereka. Theci, icembe, gĩciko gĩa tĩri na ithanwa nĩcio indo ciake cia wĩra. Thino nyingĩ ĩkĩonania wĩra wa mĩnoga ũrĩa mũthuri ũyũ eheanĩte kũruta na ngoro yake yothe. Nĩ tũthĩnĩkaga mũno ona andũ akũrũ maikũrũkĩre ona kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna mũrimũ ũgwati bara ĩyo ndĩngĩikũrũkĩra nginya ngari ona nduthi. Rĩu tũrinda gũikũrũkia mũndũ haha bara ya kĩerani tondũ nĩho ĩkinyĩte ya kũiganana. Mũcami augĩte gũtirĩ mũndũ ũmũkuĩte tha na kũmũteithĩrĩria wĩra kana mumi na njĩra wa kũmũhe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua na arĩ acokererie na agĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere na kwenja barabara ĩno. Nĩ atĩ niĩ handũ haha ndũrĩte na ng'aragu na mathĩna maingĩ mũno, ĩ ta kiumia kĩmwe na nuthu ndũraga nyenjaga haha, na rĩu ona ndĩroneka ndigĩtie handũ hanini ha mũthenya ũmwe nĩgetha nduĩke wa kũmĩtobora biũ ĩrĩke nginya mũico. Na tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ, Aikari a Kaganda nĩ makenereire wĩhani na wĩrutĩri mũnene ũrĩa Mũcemi onanĩtie kũrĩ andũ aingĩ a itũũra. Akĩrute acimbe barabara ĩno atũthondekere tondũ ona kũrĩa tũrageraga mbere tũragera mĩgũnda ya andũ na mĩgũnda ĩyo ya andũ tũragereire tũragereire mwene aranogio nĩ ithuĩ aratũhingĩra njĩra. Mwanake ũyũ nake arakĩhutio no Ngai arakĩrwo nĩ wega athondeke gacĩra gaka ke haha nĩgetha tũgerage. Ndĩna mĩaka ĩrĩ rĩu itarathiĩ kanitha nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kwambata. Kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo njĩra yakwa. Na ndingĩrahotire kwambata nĩ mĩkuru ĩrĩa ĩrarĩ hau. Na niĩ ona rĩrĩa ndaiguire Mũcami nĩ erutĩte kwenja, no kuga ndĩraugire nĩ wega mũno arathimwo na ekwo wega mũno na ongererwo indo nyingĩ mũno. Kĩo kĩa Mũcami wenji-inĩ wa barabara ĩno nĩ kĩonereria kĩmwe tu kĩa ũrĩa mũingĩ ũnyoteire ũkũria matũra-inĩ, tabarĩra iria ibatiĩ kũhingio nĩ honge itiganĩte cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thondeka. Ĩĩ rĩu ũndũ ũrĩa ndĩreka.